Thutha wa Kameme TV kumemerekia uhoro wa mwendia nguthi wa njohi ngananie uikaine ta Wacuka itũra-inĩ ria Thũita Mũthei, aikari ni makeneire gukinyio bao-ini umuthi na kuimwo bodi thutha wake kunyitwo muthenya wa ira na kunyitekana na rita 20 cia njohi ngananie na kilo 1.5 cia bangi. Munini wa County Commissioner kaunti-ini ya Kiambu Bernard Odino ni amenereirie igoti ria Githunguri ni kuheaga endia njohi ngananie ndoco ya kiwango gia thi kiria mahotaga kuriha orio akiuga ni marahotomia wira wao. Unaweza fikiria tunakunasa, unakuja kotini, unalipa fine, unatoka, lakini tuna bill hiyo kesi yako. Iko siku wewe utabaki pale na utakuwa served, utafungwa without an option of fine. Undu uyu ukite thutha wa mubunge wa gicigo giki Kagwaredia kuhe macibo mukana wa kumafuta wira magakuhitana na Wacuka, na uria wongereire na kuga ati thutha wa Wacuka gukinyio bao-ini mbere ya mucirithania Melania Chieng muthenya wa umuthi akorire maundu megurani kunona budi ndanaheo ta mithenya iria ingi. Turahoya igoti riheane haki ya ciana citu iria cininitwo Thũita na Ikino wa Mbui na kuria Kibicoi ona kuo kwina thina wa njohi na tutigoka na iboi tondu twina watho. Hamwe na aria maikitio ngono ni mutumia kuria arahithaga njohi na boda iria aramakuagira njohi iyo guku metereire guthikiririo gwa cira wao mweri ukite. Gwikio ngono kwa Wacuka na kuimwo bodi kuya gucokia thayo kuri ikari ya Mũthei kuona wendia wa njohi ngananie waya gukinya muthia. Ngiribotera Kameme TV Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.